Blessa. Ilobi. Ai. Triko seo. Ai. Riu ri. Turegeta guthie handu. Turiaga gatheri. Na wazee. Angi. Handu ngejeta. Au harare ha wazee. Riu ri. Tukagithie handu turiaga gatheri. Na tukiria gatheri o wega. Na tundu andu Hena ikondo ikanyamu. Karu he gatheri karugagwo wega. Na by the way ona tuthiaga hau na muthuri witagwo riri. Gavana wa kuria Isiolo. Nyomoi. Atirere njorie. Riu no gatheri ga kawaida. Ni gatheri ga kawaida. Murakiraga gukua mundu ikondo ni kikanyamu kagire kwagira. Mundu ukirina biite gukua ikondo ku. Atirere kwi maundu mata. No agire ikorofia gitio ni ndwa V8 we. Eni. Ikorofia. Riu ri, waya sikiriza maneno. Ni nginya makorofia mu marendio makagura ma V8. Riu ri, tugigithie. Ndakure handu tuthiaga ha gatheri. Nginya gavana wa kuria gugwitwo Isiolo. Abdi Guyo ni murata wako na aruta wira mwega muno mena deputy wake kuria Isiolo. Na turi mwetha muthenya umwe. Right. Riu ri, twarite gatheri uguo turite gatheri ri. Gugituika ndui buri wa ndu twarwarire. Muri muriku. Ndikae gugitekia riu ninge ngoro. Bulesa nduko na bulesa. Iko. Ndona nginya ndaikarira gite gikagwa. Gugituika muthuri gatagati-ini gaitu wi akona kamacini. Kabulesa. Gagwithima. Akuaga. Uguo twarikia kuria gatheri. Tuguthuke hau. Ngari-ini. Tambũrũkia guoko. Ngimera tondu ndiraigua nimi niko na bulesa. Reke yakwa yambe thimwo. Pasta. Ningĩ ũkĩrĩ o mujana. Ya mũikaringa kĩ? Kwa ndiarĩ njũru mũno. Ĩrĩ o hau ũguo. Nĩrĩona kaũndũ we. Ndĩracũnĩria. Mzee mwingine akapimwa ilikuwa 240. Unacheka? Mwingine akapimwa 217. Mwingine 217 over 185. Nikabanda gari yangu nikaenda nyumbani nikiambia Mungu. Ukaenda kutuliza lo. Atiriri. Help wadi. Kamothi magora nduthi. Kana kanyamu kago digeta gote. Kana kago kago. Tikodai kwira riu kau. Ora guo rwa gaba ni kuruma. Ukaigira hau pasta. Na no geki ati. Sasa hapo ndio shida inakujia sasa. Sasa. Githiki huwa gaide we. Ukonga ujira ati ninge no igwa thirikari ni kuongerera maguta. Ucoke ujira ni maigwa horo wa migunda. Ucoke ujira ati ni maigwa horo wa githomo gia ciana. Wakone help tukoga kugia pressure niki. By the way reke ngwire mirimu ni ucoke we muci uguo hurukite uguo ukihoywo. Ukaigwa mama uga. Mwathani. Ona ciana ciaga no ricitumana na njira ingi. Sibuleza itafika 317. Ukamenya mama arauga moro ithe itu ndiaruka kumarora riria we wale mone ko. Oya.